Thikũ nini thutha wa arigitani rungu rwa kĩama kĩao gĩa KMPDU gũteanĩria mũgomo wa ndukũ 56 ũrĩa makoretwo mambĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ, President William Ruto nĩ atũnganĩte nao ũmũthĩ kũrĩa eranĩire wĩheani wa thirikari yake wa gũtigĩrĩra atĩ nĩmeheria ihĩngĩca iria ikoretwo ho cia kũrigĩrĩria gũkinyanĩria kwa mũbango wa UHC. President oho nĩaugĩte atĩ thirikari yake nĩgũkuruhania anyiti itemi ngũrani sekta-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ harĩ gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra na makĩria kumana na mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo ikĩyumĩria ya arigitani magĩtetia mamwe wa mathĩna matũnganaga namo wĩra-inĩ wao. As doctors, we are demonstrating to illustrate the frustration of the government. Mwena-inĩ wao arigitani aya matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao ndagĩtarĩ Dave Chetera nĩmeranĩire kũnyitanĩra na thirikari harĩ gũkinyanĩria mũbango ũyũ wa thirikari wa UHC oro ũndũ ũmwe na ũrĩa wa mũtaratara wa ũrigiti wa SHIF. Arigitani aya marateanĩirie mũgomo ũrĩa marambĩkĩte gũkũ bũrũri-inĩ magĩtetia mamwe wa maũndũ marĩa maraugaga atĩ thirikari nĩ yagĩte gũkinyanĩria kũringana na ũiguano ũrĩa makorirwo magĩkanĩrĩra. On healthcare financing. And I think, I hope that the country is going to utilize this opportunity to have a honest discussion and sort out the health sector once and for all. Maratetagia maũndũ matiganĩte nĩ hamwe na marĩhi ma arutwo arĩa marathomera ũrigitani nĩo interns, ũndũ ũrĩa ona hĩndĩ ya gũteanĩria mũgomo ũyũ maraugire atĩ ndũnakorwo waiguithanĩrio wega, makĩheana mweke wa thikũ 30 cia gũtwarithia na mbere mĩario ĩno nĩguo gwetha kĩhonia kĩa mathĩna mao mothe. The government is in contempt of court. In the last 7 years, we negotiated a CBA. After a 100-day strike. 7 years later, the government has not planned to implement this CBA. Arĩa mauma hamwe kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ hamwe na Minister wa ũruti wĩra wa mũingĩ nĩ Felix Kosgei, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha na mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rũrũ rwa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni. Ũtigane na icio na nĩ atĩ orĩ